Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa kanana arĩ mũthenya wa Jumatatũ. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ na tukambia na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo, na maya nĩmo maũndũ marĩa ĩhete warie. Utajiri wa mawaziri wateule unashangaza. Viongozi wa Mlima Kenya waungane kutetea Gachagua. Mzozo wa uteuzi wa wanachama wa jopo la IEBC utatuliwe haraka. Mashirikisho ya AK, NOCK ya fire bebe lawama Paris. Nasir kikaangoni kwa kutopiga jeki biashara Mombasa. Marufuku ya miaka 10 ya safari za usiku Lamu Witu Garsen yaudhi wasafiri. Viongozi Taita Taveta wakashifu tume kuhusu Mtito Andei na Makinon. Achani ahidi kuzidi kuwainua wanawake Kwale. Madiwani wataka jaji ajiondoe kwenye kesi ya Kawira Mwangaza. Arati anatosha. Aladwa na vijana wa ODM Nairobi watangaza mswada mpya kuimarisha udhibiti wa majanga hapa nchini. Wanafunzi wa zamani wakarabati shule iliyosombwa. Chuo chafuta deni lote la milioni 82 la wanafunzi waliofuzu. Tahadhari mgonjwa wakipatikana na homa ya nyani. Waliofungisha ndoa ya Raila na Ruto hatimaye wamefichuka. Oparanya akana madai ya ufisadi yaliyomkabiri. Sakaja alaumu wapinzani wake kwa kupigwa mawe Toi Market. Hatutaki maandamano yenu. Subkem yaambia Gen Z. Orotwe oheto warie gatheti ino ni horoko ni Joho Nekadeko Sultan ashtua kwa ufasaha na ukwasi. Joho atetemesha. Joho, waziri mteule wa madini na uchumi wa baharini Ali Hassan Joho akihojiwa na kamati ya uteuzi wa bunge katika ukumbi wa County Hall Nairobi hivi jana, aonyesha uelewa mkubwa wa kazi nao msubiri kama waziri wa madini na kufichua anasomea uzamifu. Atema kimombo kwa ufasaha katika mahojiano, mbali na kushtua wengi kwa utajiri wake wa mabilioni ya pesa. Haya, Maria me gatheti ni na shirosini ro modere na gatheti thatu na gobereria na korora maria maheto rito katathine kambere ka gatheti cio the gatheti ya Daily Nation. Gatheti no egatariria wega andu aria mari miario-ini ya thiri gatagati ka President William Ruto na Raila Odinga. Aya ni andu aria mehokeirwo gukinyaniria miario ino nigetha Raila na andu ake magicoka gutuika ni maingira thirikari-ini. Miario ino ni yathia na mbere keheri-ini na maundu maya ni manahithuranio na gatheti ino ni roiga Raila Odinga mwena wake ni amurite muru wa nyina mukuru witagwo Oburu Odinga ni hana Rafael Tuju na mwena wa na no hana na Professor Adams Oro. Mwena wa President William Ruto kimenwa ishongwali miario-ini yodo mwena Aaron Cheruiyot na Raila no amurite muruna wake wa ihinda iraya witagwo Joe Agal na nikuratwika aya ni mari na mishemanio meigi. Mishemanio imwe yathiagwo muciĩ gwa Tuju, ĩngĩ nĩ yathiagwo Jaramogi Oginga Odinga Foundation kũrĩa wabici cia Raila Odinga. Maũndũ maya maothe magĩkwo keheri-inĩ macũngĩrĩro nĩ atĩ ndeto nĩ ciacokire kumbũka hĩndĩ ĩrĩa Raila arĩkĩtie gwĩtĩkĩra kũingĩra thirikari-inĩ ya President William Ruto. Maũndũ marĩa mathiaga na mbere keheri-inĩ nĩmo maratemanio na nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno raiga Ruto mocks the poor, na ngathĩti ĩno raiga ũhoro wa millionaires andũ atongu itanga nene iria President William Ruto amũrĩte gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ndudu yake ya ministers. Ĩno no ta a billion shilling club. Ĩno nĩ club kana gaka nĩ gakundi ka arĩa mangĩrwo nĩ andũ atongu mũno. President William Ruto aingĩrĩte wabici-inĩ nĩ ũndũ wa gũkinyanga mĩgongo ya thĩinĩ. Nĩ amerite akinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria ndakamariganĩrwo nĩ akamacokera ũguo nĩgetha harĩa arĩ onao makorwo makĩgĩa ho. Ririkana
President William Ruto akigira wabici-inĩ amerĩte rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩanyu akoiga ĩno nĩ thirikari ya mamba boga, ĩno nĩ thirikari ya mtu wa bodaboda. No rĩu nĩ ta president ngathĩti ĩno raiga arathekerera thĩni arĩa mamwĩrĩ na igũrũ nĩgetha akinyanĩre gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Cabinet-inĩ yake nĩ itonga theri tanga nene maturanĩrwo mena ũtonga wa makĩria ma ciringi birioni 10. Oria muthini biyo ni mwanake wa miaka 31 utonga wake ni milioni 31 acio angĩ othe ni milioni 100. No ndũngĩ wa mwanya nĩ atĩ arĩa mararĩ thĩinĩ wa cabinet utonga wao ũkoneka ũthiĩte na mbere na kũrũga na gũkũra. O hĩndĩ ĩrĩa akenya aingĩ no gũkaya marakaya aingĩ nĩ maũndũ mao macokete na thutha, ministers na andũ arĩa me thirikari-inĩ maũndũ mao magĩthiĩ na mbere na gũkĩgacĩra. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti rũraiga pain of defending Ruto and his ways, ũritũ wa gũtetera thirikari. Ũririkane aya amwe maramũrĩkwo nĩ ngathĩti ĩno nĩ arĩa maratũire mamenagĩrĩria president, arĩa maratũire mamenagĩrĩria thirikari yake ta Wycliffe Oparanya. Nĩ amenereirie maũndũ ma Hustler Fund, no rĩu kĩgĩna gĩkĩ kĩa Hustler Fund kĩigĩtwo rungu rwa ministry yake, rĩu nĩwe ũrĩkoragwo akĩrũmbũiya kĩgĩna gĩkĩ. Nĩ ararĩ gũthũrimwo nĩ MPs na kĩũria gĩkĩ nĩ aroritio, aroiga nĩ ndamenagĩrĩria Hustler Fund no ndiũĩ ndeto wega, rĩu nĩ menyete ũhoro na ngona nyamũ ĩno gwĩtwo Hustler Fund nĩ njega mũno aragwetire mũno ta 8. Joho nake mwena ũyũ ũngĩ nĩ oigĩte atĩ ndangĩikara thĩ kwaria na President William Ruto, na nĩ hĩndĩ agwetete kũiga President William Ruto atĩ ndakinyanĩire ũtongoria wa kĩbũrũri. No rĩu onake gũtirĩ ũndũ ũngĩ araria o cia kuga ũrĩa president ekĩte kana ũrĩa egwĩka nĩgetha ateithĩrĩrie president nĩgetha maũndũ ma gĩthirikari makinyanĩre. Koguo kĩrĩa mahũraga rĩu nĩkĩo mambĩrĩirie gũtetera, na nĩkĩo ngathĩti ĩno raiga the pain of defending. Ũritũ ũrĩa wĩho gũtetera kĩrĩa matũire mahũrĩte. Mũteti ndũkanamwĩtĩkie ona angĩkwĩra ũmũthĩ kaũndũ gaka ũririkane rũciũ no agacenjia na akwĩre ona hĩndĩ ĩyo no korwo ndaiguire ũrĩa ndoigĩte wega, nĩyo taiguire ũrĩa ndagwetaga wega, nĩ moigaga ũguo. Macio nĩmo ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rũgano rwa page rwa ngathĩti ĩno rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte cia ũrĩa aruna hakuhĩ Raila Odinga arĩa marĩ nderetire cia kũrehe President William Ruto na Raila Odinga hamwe. Ndeto nĩ iratarĩrio ũrĩa mathiaga mĩcemanio ya ũtukũ, na nĩ kũratuĩka nĩ marĩ na mĩcemanio gĩcĩcĩng'a, na mĩcemanio ĩyo nĩ yacokire kwĩhĩrĩria mbere ya cabinet gũka kwamũrwo. Andũ arĩa Raila athurĩte gũthiĩ mĩario-inĩ ĩno kũratuĩka nĩ andũ arĩa ehokete mũno, na ĩno yarĩ mĩario ũrĩa Raila na aruna ake megũgĩkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ, na hamwe na arĩa Raila athurĩte nĩ athurĩte mũrũ wa nyina mũkũrũ Oburu Odinga, ũcio nĩ watongoretie maũndũ maya ma ũrĩa megũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. No timu-inĩ ya Raila Odinga no harĩ na Raphael Tuju, Junet Mohamed, Professor Adams Oloo, na Raila nĩ athurĩte mũruna wake wa hakuhĩ wa ihinda iraya wĩtagwo Joe Agea. Oho nĩ kumbũkĩte atĩ president wa gatene wa Nigeria Olusegun Obasanjo nĩ kũratarĩrio nake nĩ arĩ na itemi rĩa bata mũno maũndũ-inĩ maya ma gũkinyanĩria ngirimiti ĩno, na Obasanjo gũgacoka kumbũka arĩ gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa cabinet njerũ yokaga gũtangathwo nĩ President William Ruto. Mwena wa president arĩa mehokeirwo maũndũ maya ma mĩario nĩ hamwe na Kimani wa Ichung'wa na senator wĩtagwo Aaron Cheruiyot, na ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ mĩcemanio mĩingĩ yekagwo mathaa ma ũtukũ, mathaa ma mũthenya, andũ aya magetua matiũwaine, no magacoka ningĩ gũcemania mathaa ma ũtukũ nĩgetha mathiĩ na mbere na mĩario. Na oho nĩ kumbũkĩte atĩ mĩcemanio mĩingĩ yekagĩrwo mũciĩ gwa Tuju kũndũ gwĩtagwo NTMC Dai mwena wa Karen, na ningĩ ĩngĩ nĩ yekagĩrwo Jaramogi Oginga Odinga Foundation. No Tuju we agathi na mbere na gwĩtĩkĩra koiga nĩ maneacemanĩtie na andũ aya amwe arĩa maratuĩka nĩ marĩ mĩario-inĩ ya gũtura thirikari ĩno njerũ. Ona gũtuĩka we Tuju rĩu ningĩ agacoka koiga mĩario hasa ya gũtura thirikari atĩ we ndarĩ ho, na koiga ndangĩahotire gũthiĩ mĩario-inĩ ta ĩyo tondũ yarĩ ya gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA, na koiga ndangĩahotire gũthiĩ mĩario-inĩ ta ĩyo tondũ we ti mũmemba wa kĩama kĩa ODM, we nĩ mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee. Oho Tuju nĩ aretĩkĩra atĩ nĩ athiĩte mũcemanio ũrĩa warĩ SKM Command Center gũkũ nĩ gwa Kalonzo kũrĩa Karen. No nĩ mũcemanio ũrĩa warĩ wa mũthenya ũrĩa President William Ruto acokire kwamũra andũ a kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa cabinet. Mũthenya ũcio nĩ arĩ mũcemanio kũrĩa gwa Kalonzo Musyoka, na koiga mũcemanio ũcio marĩ hamwe na Kalonzo nĩ macemanĩtie na Kioni, magacemania na Peter Munya ũndũ ũmwe na Wycliffe Oparanya. Kioni agetĩkĩra na agekĩra ndeto ici mũkonde, akoiga Tuju nĩ amakorire gũkũ gwa Kalonzo, na atĩ ũyũ warĩ mũcemanio wa Julai 25. Kioni nĩ aroiga atĩ Tuju nĩ ta gũtũmwo atũmĩtwo, na atũmĩtwo nĩgetha akorwo akĩarĩria Kalonzo Musyoka
Musyoka neragwo ati aiguithie Kalonzo nigetha Kalonzo akorwo akinyita ngwataniro ya President William Ruto na Raila Odinga mbaru. Ken ni aroiga Tuju aragia ta mundu utumitwo na aragia ta mundu utumitwo ni mundu munene thirikari-ini na muno mundu ta president kana hihi mundu atumitwo ni mundu arorete kuingira thirikari-ini. Ogwo Kioni haha aroiga Tuju aragia ta mundu utumitwo ni Raila Odinga kana mundu atumitwo ni President William Ruto kana hihi ona ta mundu atumitwo ni Weri makamwira athie aiguithie Kalonzo Musyoka. Kioni ni aroiga ati ona Oparanya nake ni areketio thiini wa mucemanio ucio na ati Oparanya mucemanio ucio niho acokire kumarekeria ndumiriri na akimera ni areketie gwitirwo wira wa githirikari. Kioni ni aroiga hindi iria Oparanya amendire ni atirwo wira wa githirikari one meciragia ni mundu meguthie na mbere na kuhe matano meciragia ni mundu me hamwe na ni mamwirite ndugetikire kuoya wira wa thirikari ya President William Ruto tondu thirikari ya Ruto ni ireketie gwitokayania na Ndoro woya wira uyu onawe ni ukuhakwo Ndoro no gaka gothe gari kaundu karikite kwoguo na Oparanya ndameraga nigetha mamwire uria gwikaga riri ni itua arikitie gutua ni kwa tweka ati Raila we ni atwite itua ria guthie thirikari ni tondu nionaga arunamwe ake kana arunamwe mari na thiini wa Azimio nionaga ta marikitie kumwihithira ni gwatwikaga ati aya amwe ni mambiriirie mĩario na Deputy President Gathua Gachagua na ati ona nihonekaga hena ithugunda ria ngwataniro njeru tugikinya mwaka wa 2027. Hindi iyo ni hindi ria thirikari ya Ruto iratindikitwo muno ni mirurungano ino irari kwa ya Gen Z na ni twikaga kana kaundu kagi kana tumaga Raila akorwo akienda kuigira thirikari-ini ati na Raila arendaga kuigira thirikari-ini tondu nionaga othe ni mekurira thi kungigicoka gutwika ati thirikari ya President Ruto ni yaharagana. Uguo aya ni ateti matengeraga nigetha manyitane hamwe nigetha meherie ngucanio cia kabere megitire gaka ni kaundu karonania ati aya ni mari na guoya ati thirikari ingigwa jeshi niyo ingioya othe morire tondu maya ni maundu mokaga hindi iria gutari na kamiti ya ithurano. Aya ni ateti monaga uguo mururungano wa Gen Z urathi mahota gukorwo makiurira mari othe kwoguo manyitanaga nigetha mahote kwigitira mari othe. Ndeto ni iroiga ati Kalonzo uhoro uyu wa miario ino erero yake na Gachagua ati Kalonzo kuratwika ni avagite uria magigikorwo me thiini wa kiama kiria gitagwo kiagema. Giki ni kiama kiria gikorwo gigikuyu Embu Meru na ni kuratwika ati Kalonzo ni endaga kugucia ruriri rwa Ikamba nigetha rukorwo ri thiini wa Gema na ni kuratwika ati Kalonzo ni ambiriirie kana ona hindi ni ambitie gwiciria uria magigikorwo makiona na Gachagua tugikinyiria mwaka wa 2027 ati ni kiona ira ona akionire gutiri uhoro wa kuria maregu nionire he andu aramwihithira akiona Kalonzo ni aramwihithira nake no gwacokire kumehithira agicoka guthie gwi thirikari. Ndeto ici ciothe ni ndeto ironania ng'ethaniro urature na mwikuyaniro andu kwihithanira Raila akehithira Kalonzo nake gwatuika no arehithagira ayagi ati maundu maya magukorwo makinyitana Gachagua ni maundu arakoragwo agitindika kana hihi no aramatindika atekwaria muno. Gatheti gatariria maundu maya mothe ngithie na mbere na gatheti ino ya Daily Nation. Kune mwaka wa 2012 helicopter ya kuite minister wa ugitiri Professor George Saitoti ni agwire na hau Saitoti na aria mari ndege-ini ino noho macokire gukwira helicopter ino yagwa thirikari ni yacokire kwamura kamiti ya guthurima mutino ucio na Major retired witagwo Charles Munyeki Wachira ari thiini wa timu iria yamuritwo ya guthuthuria mutino uyu wa helicopter. Wachira ni pilot wa Kenya Army wina experience ya makiria ma miaka 40 na ni araruta ndumiriri itari cia rutwo mbere yo ciege mutino uyu woragite Saitoti. Gatheti na gatariria kwale muthenya wa Sunday June 10 mwaka wa 2012 Wachira ari wina wake wango kuwa VIPs na gatheti no rega Wachira imete kuria Naikuru nginya Naivasha na thiaga Naivasha nigetha akorwo akioya mutumia wa Raila Odinga Aida na hindi yo Raila akiri munene thirikari ni Raila ari prime minister kwoguo athiete kugira mutumia wake Aida nake Aida ni gukokaga harambe mwena wa Embakasi guku Nairobi. Wachira oya Aida ni macokire guka thabari na makinya Limuru nirio acokire gwikia message kiaro-ini kia ndege kia Wilson Airport. Ino ni message iria atwarithia ndege maikagia nigetha maheo rutha rwa kumbithia ndege na akiaria na traffic controller ni acokire kurio kiuria eciritie kiuria gia kawaida ni oritio riera Limuru rihana atia akiuga Limuru kwari kwega fiu no akinya Kabete ni acokire kuhurira controllers orege message na akimera at race course na acoka gucuthiriria kuria Ngong Hills akiuga riera riari ithuku na ni kuonekaga kwina kibii. Hindi yo niguo Aida uria wari thimu-ini acokire kumutemaniria horo akimwira Saitoti
ni agwa na ndege Kĩbiko mwena wa Ngong Forest atina nĩ akua. Saitoti marĩ hamwe na Orwa Ojode ũrĩa warĩ deputy wake. Na ndege ĩno yarĩ ya borithi, neno nĩ ndege yagwĩte mathaa ma kĩroko kĩndũ ta thaa 3 cia rũcinĩ. Abithaa a airport nĩ moigĩte atĩ nĩ magĩte ndege ĩno makaga kũmenyita ndagĩka 6 kuma yomboka kũmbe ndege, yani na ndagĩka ta 3 no gũcoka yacokire ĩkĩgwa. Pilot erĩ arĩa marĩ ndege-inĩ ĩno nao no macokire gũkua o ũndũ ũmwe na abithaa erĩ a borithi. Wachira akinya kĩaro-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson Airport nĩguo acokire kũmenya atĩ pilot aya marĩ na Saitoti aya makuĩte, akĩmenya marĩtwa mao marĩ Luke Oyugi no ũcio ũngĩ etagwo Nancy Gĩtwanja, na agĩcoka kũigua arĩ na igũtha inene tondũ marĩ arutwo ake mbere nĩwe wamabundithĩtie maũndũ ma ũmbũkia wa ndege. Thutha thirikari nĩ yacokire gũthondeka kamĩtĩ ya gũthũrima mũtino ũyũ, na Wachira agĩcoka gwĩkĩrwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yatongoragio nĩ jaji wa igoti rĩa appeal hĩndĩ ĩyo wetagwo Karl Panarawal. Wachira nĩ arĩ na experience, nĩ arĩ na ũhĩgĩrĩru wa gũthuthuria mĩtino ya ndege. Mũhiano mwaka wa 1996 President Daniel Arap Moi nĩ amũthurĩte gũthuthuria mũtino ũngĩ wekĩkĩte kũrĩa mwena wa Marsabit. Ũyũ nĩ mũtino woragĩte PC wa Eastern wetagwo Ishmael Chalanga, na no woragĩte abithaa angĩ 6 a gĩthirikari. Ũguo nĩ mũndũ wathiragwo kamĩtĩ-inĩ na tondũ nĩ arĩ na experience ya gũthuthuria maũndũ maya megiĩ mĩtino ya ndege. Wachira nĩ athire nginya harĩa ndege yagwĩte na athire maita merĩ, agĩgĩthiĩ mena kamĩtĩ ĩno ya thuthuragia na athiĩte nĩgetha makĩambĩrĩria ũthuthuria wa kũmenya ndege ĩno yoragĩte Saitoti yagwĩte nĩ ũndũ wake. Akĩona ndege ĩno yagwa nĩ yakanĩte, nĩ kwarĩ na maũndũ monanagia ndege ĩno nĩ yakanĩte, na agĩcoka akĩrora wega akĩona nyamũ ciĩtagwo jettison locks atĩ ciothe ciarĩ hinge oro wega. Jettison locks igucagio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na emergency, na igũithagia mĩrango ya ndege nĩgetha mũndũ ahote gwĩthara. Mũndũ angĩgĩkorwo nĩ ekũgucia nyamũ ta ĩno nĩ kuga mũndũ ũcio muoyo ndege ĩkĩgwa, na kuga lock ici atĩ ciarĩ sawa nĩ kuga either arĩa marĩ ndege-inĩ ĩno makuire hau ndege ya thandana, kana ona ndege ĩgĩũka kũgwa hihi andũ aya matiaiguaga. Oho nĩ onire atĩ tondũ pilot nĩ ta gũtarĩ ũndũ mageretie gwĩka kana gũthara ndege ĩno ĩgĩũka kũgwa, nĩ ta pilot aya mambĩte kwĩrigwo kĩndũ ta ndagĩka 3 mbere ya ndege ĩno yũkĩte kũbacana. Ũndũ nĩ watũmanĩtio nĩ pathologist wa gĩthirikari. Ũndũ ũyũ naguo nĩ warehete wasiwasi, na ũndũ ũyũ warĩ atĩ mwĩrĩ wa Saitoti wathuthurio wega. Saitoti nĩ onekanĩte atĩ nĩ ahuhĩtie rĩera rĩingĩ mũno rĩa carbon monoxide nginya akagĩa na kĩrĩa gĩtagwo carbon monoxide poisoning. Mĩĩrĩ ya arĩa othe marĩ ndege-inĩ onayo nĩ yathuthurio kana yathuthurio nĩ yonekaga ĩna rangi wa pinkish, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩringaine na ĩrĩa ĩtagwo carbon monoxide poisoning. Ũguo nĩ kuonania andũ aya nĩ mahuhĩtie rĩera rĩrĩ rĩa carbon monoxide. Ũndũ ũmwe carbon monoxide ĩkaga nĩ atĩ nĩ ĩthũkagia na ĩgatururia hakiri, nĩ ĩtũmaga mũndũ erigwo ona mũndũ atukanĩrwo. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩthũkagia tombo na rĩgathũkia ngoro, na ũngĩgacoka gũka atĩ nĩ ũkwĩrigwo wambaga gũtukanĩrwo na ũgacoka kũhana ta mũndũ ũraigua thiũrũra. Na Wachira arora maũndũ maya mothe agĩcoka akĩrora mũgwĩra wa helicopter, nĩ acokire kuona helicopter ĩno nĩ ta yambĩte kũgũtha mĩtĩ na mbaru, nĩ ta yokĩte na mwene kĩgũtha mĩtĩ na mbaru. Kĩbĩrĩrĩki kĩa ndege ĩno nayo nĩ gĩkĩtio haraya, kuga gĩkĩ kĩbĩrĩrĩki gĩokire gĩkĩbĩrĩrĩkaga. Ũguo nĩ kaũndũ Wachira acokire kũmenya atĩ ndege ĩno yarĩ na power. Ĩno nĩ ndege yahorete yagwa, koguo ndĩagwĩte ĩtahorete, nĩ ndege yokĩte ĩrĩ o sawa. Koguo angĩkorwo kĩbĩrĩrĩki nĩ kĩabĩrĩrĩkaga nĩ ndege, injini yayo nĩ yarutaga wĩra o kawaida. Ũguo Wachira nĩ aroiga ndege ĩno yagwire nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ, ti kũhora yahorire, ndĩarĩ na mathĩna mangĩoneka karĩ mathĩna ma injini. No Wachira nĩ aroiga ũthuthuria wa mũtino ũyũ nĩ wacokire kũhotoma tondũ haha ndege yagwire hatiarigicĩirio ũrĩa handũ ha mũtino harigicagĩrwo nĩgetha andũ matigakungutĩrie, atĩ andũ aingĩ nĩ marekereirio mathiĩ nginyagia harĩa ndege ĩno yaharaganĩire, na haha nĩho andũ macokaga gũtuĩka atĩ nĩ mathũkangia ũira wa bata. Kamĩtĩ ĩno ya Wachira nĩ yarĩkĩtie riboti yayo. Ĩno nĩ riboti yarehire ciũria nyingĩ ona gũkĩra nja. Nĩ gũtuĩkaga atĩ rũhonge rwa ũthuthuria wakinyĩ rũhonge rwa NIS hĩndĩ ĩyo yetagwo NSIS atĩ nĩ oigĩte atĩ ndũmĩrĩri cia ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ aya othe marĩ ndege-inĩ atĩ ndeto icio ciothe ciigwo irĩ thiri. Ona nĩ gũtuĩkaga atĩ thutha wa postmortem NSIS nĩ erĩte pathologist ũrĩa watongoretie mĩhang'o ĩno atĩ mbica ya mĩĩrĩ cia mĩĩrĩ ĩno yothe, mbica icio nĩ gwatuĩkĩte ihithwo, na note iria pathologist mandĩkĩte onacio nĩ ciarĩtwo itikonanio kwĩ mũndũ oro na ũmwe. Pathologist ũmwe warutaga wĩra ũyũ rĩtwa rĩake etagwo Dr. Kalsi, nĩ aratarĩria kana nĩ atarĩirie ũrĩa ahũrĩirwo thĩ nĩ mũnene wake wĩtagwo Dr. Johansen Oduol, na nĩ erĩtwo mateta ma NCIS, na NCIS nĩ oigĩte mbica na maũndũ maya mothe ma mũtino maigwo methiri nene mũno. Maũndũ maya mothe makonania gĩkuũ gĩa Saitoti gĩtiarĩ mũtino oro ũguo, maya nĩ ta maũndũ marĩ maũndũ ma gũgĩthogwo mũno tondũ we Saitoti mbere ya mũtino ũyũ nĩ oigĩte muoyo wake wĩ hatĩka-inĩ. Ndeto nĩ iroiga atĩ thikũ
thikũ igĩrĩ mbere ya gũkua. Saitoti nĩ aregete gũkoma rumu aigĩirwo mũkawa-inĩ kũrĩa mwena wa Mombatha hĩndĩ ya mũcemanio wa gĩthirikari, na handũ ha gũkoma rumu ĩrĩa aigĩirwo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra maũndũ maya oigaga no agerwo ngero atĩ athiĩte gwetha rumu ĩngĩ ya mũkawa ndagĩka ya mũthia arĩ mũndũ wĩna wasiwasi. Mũthia riboti nĩ yacokire kũrutwo nĩ kamĩtĩ ĩno ya Wachira, na kamĩtĩ ĩno riboti yoigĩte atĩ ndege yagũire nĩ ũndũ wa mahĩtia ma pilot, atĩ tondũ pilot matiarĩ na experience, matiarĩ na ũhĩgĩrĩru mũiganu. Ona gũkĩrwo atĩ betri ya ndege ĩno nĩyo yagĩte service, na ndĩarĩ na service, koguo nĩyo yacokire gũtuthũka na ĩkĩrehe mwaki hĩndĩ ĩrĩa ndege ĩno yacokire gũtuĩka nĩ yagwa. Wachira we aroiga atĩ arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, no riboti ĩno ya mũthia ndamĩonire kĩũria. Riboti angĩkorwo ũyũ arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno yacokire kwandĩkwo nũ. Ũhoro wa pilots gũkorwo matarĩ na experience, Wachira aroiga we mwene nĩwe wamekithĩtie igeranio cia ũrori nĩ iria pilot acoka gũthũrimwo thutha-inĩ. Atwarithia a ndege nĩ maikaraga magĩthũrimagwo o ihinda kwa ihinda. Nĩwe wamekithĩtie igeranio ta ici cia ũrori, na rĩrĩa ekithĩtie pilots aya erĩ igeranio ici cia kũmarũmĩrĩra kana nĩ marathiĩ na mbere na ũhĩgĩrĩru, nĩonete andũ moĩ wĩra wega. Kaũndũ gaka gagĩcoka kũmũrigithia rĩu ningĩ kũigua atĩ pilots aya nĩ merwo atĩ matirĩ na experience. Ndeto icio ciothe cia mũtino ũyũ woragĩte Joe Saitoti nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno, nĩ ngũtithia nĩgetha njũke thiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. No ririkane kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ ĩrakwĩra nĩ wega woe itacokia rĩa ku-update your token meter. Gaka nĩ kaũndũ kahũthũ tondũ no ndũmĩrĩri ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri ũgũgĩkorwo ĩna codes igĩrĩ iria ũgwĩkĩra. Cia TV cia gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, thinema na mĩthako yothe ya Premier League ĩmwe kwa ĩmwe na Showmax. Wirorere kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ihinda o rĩothe o kũrĩa guothe ũngĩkorwo wĩna Showmax. Kwĩna riũa kana mbura, wĩgwatĩre Showmax thimũ-inĩ yaku ya tablet kana smart TV ũkĩhũthĩra ciringi 300 tu o mweri. Kwĩgwatĩra Showmax ũrabatara kũdownload app ya Showmax ũmũthĩ thimũ-inĩ yaku ya guoko. Wĩnyitĩre Showmax, wĩyonere Africa, wĩyandĩkithie thĩinĩ wa showmax.com. Kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No ririkane timu itũ ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwĩgarĩka kũrĩa Faraja mathako-inĩ ma Olympics. Ĩno nĩ timu ĩrũgamĩrĩirwo kũna kũna nĩ kambuni ya ũtungata wa thimũ, kambuni ya Safaricom. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia Safaricom nĩ ĩkoragwo ĩtĩkĩtie Kenya nĩ marĩ potential, nĩ marĩ iheo cibatiĩ gũkorwo ikĩonanio thĩinĩ wa thĩ yothe. Gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard rũgano rwa page 1. No twambe tũrĩkie ngathĩti ya The Nation he rũgano itekwenda gũtiga rwa Wachira ũyũ ndakorwo ndatarĩria ũhoro wake, ũhoro wa maũndũ maya ma mũtino ũyũ woragĩte Joe Saitoti. Wachira ũyũ thengia wa ndeto ici cia mũtino wa Saitoti nĩ aratarĩria wĩra wake warĩ wa gũkua aheshimiwa, na nĩ aratarĩria ũrĩa arutaga wĩra agĩkua aheshimiwa amwe. Nĩ akuĩte Uhuru Kenyatta, nĩ akuĩte William Ruto, nĩ akuĩte Daniel Arap Moi. No mũno makĩria ngathĩti ĩno ĩgatarĩria wĩra wake wa gũkua mũheshimiwa Nicholas Biwott. Aroiga he hĩndĩ akuĩte Biwott na helicopter makinya kũrĩa mwena wa Eldoret na makorire rori ya maguta neno nĩ rori yetereire nĩgetha yongerere helicopter ĩno yake maguta kana ĩkĩmĩongerere betũrũ. Makinya atĩ Biwott etirie cabi cia rori ĩyo agĩthiĩ nayo akĩmatiga oro hau. Ũguo atĩ nĩguo Biwott aikaraga. Atwĩre hana mũndũ wa mwĩhũgo na ndendaga gwĩka maũndũ ma kawaida, no kĩoete rori ya maguta akĩmatiga kĩharo-inĩ kĩa ndege. Nekaga maũndũ maya nĩgetha ndakamenyeke, ndekaga maũndũ ma routine. Nowe Wachira ngathĩti ĩno ĩgatarĩria Wachira nĩ araiga atĩ nĩ marĩ na ngwatanĩro, nĩ marĩ na ndũgũ, na ndũgũ ĩno nĩ mamatanĩtie wega na Biwott. Na gaka nĩ kaũndũ kamakĩtie andũ tondũ Biwott gũtirĩ mũndũ ehokete, ti andũ aingĩ marĩ aratake. Kuoguo Wachira pilot gũkorwo atĩ nĩ maiguanaga, gaka nĩ kaũndũ kamakĩgia andũ. Biwott ona nĩ kũratoka kumbũka atĩ ndekĩraga thaa na ndathiaga na thimũ. Hĩndĩ ĩrĩa Biwott hĩndĩ ciothe enda kũhũra thimũ etagia mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ thimũ nĩgetha ahũthĩre thimũ yake, ona angĩkorwo mũndũ ũcio ndamũĩ akamũhoya thimũ. Arĩkia kwaria gatharia namba ĩyo ahũra na agacoka agakũhe mbeca we wamũhe thimũ. Agĩthiĩ thabarĩ Biwott kũratuĩka atĩ ndakuaga suitcase, ndakuaga bag, ndakua mũhuko. No mwathiĩ mũkawa mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ũkamuona acenjetie nguo, ndũkamenya kũrĩa nguo cia gũcenjia ararutĩte. Wachira nĩ atwaraga Biwott gwake kũrĩa mwena wa Kerio. Gũkũ nĩ gwakaga nyũmba yake hĩndĩ
hĩndĩ atinakaga nyũmba yake gĩcagi kũndũ thĩinĩ no helicopter ona gwĩ gĩcagi thĩinĩ ndendaga ikinya mũciĩ endaga ĩmũige handũ haraya acoke oe ngari rĩmwe ona ndoyaga ngari yake nĩ kũratuĩka atĩ nĩgetha ndakamenywo nĩ atigaga ngari ciake cia goro akaheo lift nĩ marori makũrũ mũno na Wachira aroiga atĩ he hĩndĩ ĩmwe mahetwo lift nĩ kĩrori kĩmwe kiari gĩkũrũ monaga kakĩngĩenyũka na kĩmatigĩra mine matĩnĩkĩte no nĩ magĩkinyire Biwott kana Wachira aroiga marĩ hamwe na Biwott hĩndĩ Biwott anyitĩtwo mwaka wa 1991 na anyitĩtwo nĩ ũndũ wa gwĩkũĩrwo nĩ akuruhanagio na maũndũ marĩa marĩ ho magĩkuo kĩa ũrĩa warĩ minister wa maũndũ ma nanja Robert Ouko oragirwo mwaka wa 1990 na mwĩrĩ wake mũtinangie nĩ wacokire gũkorwo ũtetwo mũtino-inĩ wa Koru kũrĩ February 12 mwaka wa 1990 Wachira nĩ aroiga ũrĩa akorirwo nĩ andũ strange andũ atoĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson Airport na nĩ mamũragia kũrĩa Biwott arĩ na nĩ mendaga Biwott nĩgetha mathiĩ nake hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga Biwott nĩ abatiĩ gũkorwo anyitĩtwo Wachira agĩkĩmera ndoĩ kũrĩa Biwott arĩ no thutha-inĩ nĩ acokire kũhũrĩrwo thimũ na oya thimũ nĩ acokire landline hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mobile agĩcoka kũigua thimũ-inĩ nĩ Biwott na we aroiga ndoĩ kũrĩa Biwott ahũragĩra thimũ arĩ no ya thimũ nĩ aiguire nĩ Biwott akoiga nĩ acokire kũigua ũcio ti mũndũ mũnyite hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na maũndũ ma thimũ atĩ gũkorwo njera ndũngĩgĩkorwo na landline njera na naigua ũyũ ndararia ta mũndũ mũnyite na Biwott atiendaga Wachira agĩkorwo nĩ ekũrio ciũria nĩ borithi atarĩrie wega kũrĩa guothe mathiĩte Biwott nĩ magĩcokire gũkararia thitango Oyugi ũrĩa mathitangĩtwo na Biwott nĩ acokire gũkua mwaka wa 1992 na kũrĩ September mwaka wa 2025 nĩ Oyugi nĩ augire atĩ nĩ kũrogwo arogetwo na atĩ ahetwo thumu wa gĩkĩro kĩa igũrũ torĩa waheanagwo nĩ spies kana arĩa metagwo athuthuria akinyi arĩa marĩ a rũhonge rwa Soviet atĩ thumu ta ũcio wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũguo na family ya Oyugi yoigire maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa Biwott arĩkĩtie gũkua tondũ we Biwott akuire mwaka-inĩ wa June mwaka wa 2020 Wachira ũyũ agatarĩria ndũmĩrĩri na ndeto ũrĩa iria acemanagia nacio arĩ ndereba wa ndege wa Diani Arap Moi nĩ rũgano ngĩthoma rũgano rwĩ na maũndũ maingĩ mũno ngathĩti ya The Standard muthenya wa ira deputies ĩrĩa Raila Odinga thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ marathiĩte mbere ya MPs nĩ marathiĩte gũthũrimwo na haha nĩho haronekanire wega mĩario mĩgarũka ya ateti nĩ makwĩraga ũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ kaigua nĩ macenjirie magacoka kwaria mĩario tofauti aya nĩ ateti arĩa mokagĩrĩra na makaruma mĩbango ya gĩthirikari mũno no rĩu nĩ marekora makĩrĩa mĩario yao makiugaga ũrĩa mekũgacĩrithia o mĩbango ĩno mokagĩrĩra na makoiga ĩno nĩ mĩbango ĩtangĩkinyanĩra rĩu maroiga nĩ megũgĩkorwo magĩteithia President William Ruto nĩgetha akorwo agĩkinyanĩria cioneki ciake ririkana kabere nĩ moigaga cioneki ici imwe itingĩkinyanĩra atĩ ona ti cioneki irũgamĩtio kana igacorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũthenya wa ira Hassan Joho na Wycliffe Oparanya nĩ mararĩ mbere ya MPs gwĩtetera Joho akiuga mũndũ mũkĩgu nawe ũtacenjagia meciria ũguo akoiga nĩ arĩkĩtie gũcenjia meciria ũyũ nĩ Joho ũrĩa woigĩte atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩikara thĩ kwarania na President William Ruto na nĩ aroretio kĩũria gĩkĩ aroiga rĩu niĩ nĩ njenjetie meciria rĩu nĩ tũgũikara thĩ na tũkute wĩra na President William Ruto no kũrĩ February 10 mwaka wa 2022 Joho nĩ oigĩte Ruto nĩ incompetent atĩ gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka wa ũtongoria hĩndĩ ĩngĩ ekũrĩa mwena wa Vihiga Joho ũyũ no woigĩte atĩ Ruto ona angĩikara wabici-inĩ mĩaka 20 gũtirĩ ũndũ angĩka wĩkĩene no rĩu aroiga rĩu nĩ nyonete ũtheri maũndũ nĩ sawa Oparanya onake nĩ kũririkana maũndũ marĩa arĩtie megiĩ kĩgĩna kĩa Hasura gũkinyia hau mathaa nĩ mathira macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ